na Elizabeth Nyambere. Rwimbo rwitagwo Daudi na Afiristi. Ngoma poa sana. Kahutagia ngoro wega no akana ruti mahinda ma tugitaga ma Christmas anatigire gwikira uria ekagirirwo tene thaicio na maundu aka ni mahuthire muno na ningi ri moka macenjetie na ningi tauni nyingi igithie icagi-ini tauni cia ngwiria icagi-ini tondu mahinda marari ho Christmas ni ekagirirwo thaicio ngireciria uria kuguraga kuo mabundi mangiri busy exactly magituma thuti yes no riu ndikagirirwo by the ona kundu kuingi by the way kirira muno ri ni aria mahuraga masherehe acio ni moragia irokira ha watu wa sherehe iyo moragia wega muno inakujia wapi ni siku gani hiyo na tariwe ndakwira atiriri irambiriria Friday yes inaanza Friday Friday wako kwa mweri 22 wako kwa mweri 22 kana mweri 21 22 yes au niho irambiriria ithie 23 uka 23 wako gwi Saturday 24 ti Sunday ni Sunday 25 ri Monday iyo ti thiguku iyo ni itagwo thiguku 26 ri boxing na kwi mundu rorete nginyo na thiguku ya 2024 igokira ha as we speak ni wega kira mwezi ya kubea igokira muthenya exactly riu kuma hau ri ithire ukena riu kwina mweri 26 ni boxing 27 au mundu no aruta wira kana age kuruta wira 29 ningi ri twauke riu ningi tondu twakingira ningi weekend yes ni Friday haya Saturday na 30 Sunday ni 31 na mweri imwe na mweri imwe no thiguku ni madi na ndithi guku riu kambirie kutamba na kutulamba akitadulambia kutoka mwezi mweri igiri uri ho sababu ya kuririkana atiriri fithire to fithi ucoka wakora ni undu wa ciana guikara mucii muno ri maguru ni baranenehire kiratu kiu aizo ka thukuru na kiratu kiu nikigurwo kingi maida marari ho by the way thiguku ya Christmas ni ekagirirwo o ati pio ati nginyona ni mwena ni mwa expectaga andu nginya meguka atata wanyu yes there people who could come visiting kazi ni ciaku riu maundu mahuthire andora mariagira kwao maundu ni mahuthire muno makiria ati mahinda macio mari ho no wakoraga ati ni kwarugo safaci na mugakena muno riu safaci ria wo thuru ciatuikire riu like tie obi exactly ni kindu riu kiho ni party ya menu gituika party ya menu gwikira nguo nacio ni ciagiire raithi bio tondu riu ri kamutumba kega ri kena hau hanyu irire moka kugurwa ati nguo Nairobi mutumba mwega urio area karedio ro hau nduri kuraihu ni ukuona isati riako hau hanyu exactly nguo cianikagwo barabara riu na andu matura moruraga na nguo tena gutie na andu akurura na nguo agukua koguo mwetagira ihinda riu rikorwo ati riria rigakinya hindi niguo mugeka atia mukahura smart thaicio ndo batie thambaga ai na gutire nyumba etari rugio tene ni undu wa ukorwo ati sabaci ni ciekirirwo no ithiarugagwo guo muno ri nikio ringi mamu wanyu akiraga kana baba wanyu akarigwo atiriri ekugura rugio rwaki na rukaruga rita rimwe mwaka rute wira uriku mwaka ucio wothe ukora meci mingi ni ageire ngio mikiria nyamu cia gukanda sabaci riu ni irugagirwo barabara yuku ya sabaci igirwo ikurukiria ciana maundu mathiete mahuthite na nikio rona sometimes there is no pomp and color wakinya ni mahinda ma Christmathi waicoka riu ningi hakire undu ungi ningi naguo racangira wagi wa cekeri naguo pesa kimfuko inatusukuma hapa na pale niratuikaikia ha kidogo tondu nigetha uhote kuhura sherehe wega ri no nginya ukorwo maundu mangi wambite ukamarora ta maria me mbere yaku nyumba ni karihwo fithi tondu nyumba ni wikaraga yene ri ni karihwo hau niguo itiguo aya ukorwo wina ciana icie thukuru ri ni ndihire school fees magurirwo uniform mena uniform mafuku iyo ndu cia muthemba ucio maundu macio magakorwo me maundu maratuma ati ukonaga ati Christmathi ti uria yekagirirwo tene tene tariu ungethire haria hetagwo Machakos bus station wakionaga andu biu ndi thiguku mathi me serious makiinuka tondu makua indo ciothe
kora mundu nginya gikondoro agua gitanda na gikondoro na agacoka uguo ucio ni mundu wathie thiguku riu ehariirie guthie kumi celebrate ugacoka ugathie cia western exactly ugakora taguo mena nginya TV mundu ucio ni kwambata arambata thiguo athie thiguku mundu maingi mokite mahuthite makahutha ati tariu ati ona mahinda macio ma thiguku by the way we ndukehumba nguo ingitigo irio koragwo nacio ona ugitire na kinyatha na tari ndungigura nguo ati njerwe ndona especially mahinda macio ma thiguku kahinda kariho no akoragwo kona nginya mutaa wakwa nyina estate yakwa ni urakora andu by the way mena tukuo tweru mesimati piu gucimatuka kuria kuo mundu ucio nginya karatu ni keru gacati karia ringite kamugutho ni hindi karugurio ni keru riu thaa ici ri ni raithi muno thiguku ukore mundu na nyamu iria cietagwo ciakira cietagwo atia mathondwe maburuti maturangi suti yuko mukora bo mundu na turangi suti ni sawa ako sawa yes he doesn't mind ikoroka ndugathie kwanyu gicagi kiranga wone ukore nginya mundu maguru na thondwe ndugakora undu ati wi ti munene ati undu different kana uria by the way sabaci ciguika andu mwe bara ni mwaigua sabaci kundu ira mucingu mukamba guikara hau mwambe mwenjoy mucingu we ucoka ucio ati ni kuracinu nyama ni mathinjite we ni mathinjite kwina mburinge na ni kuitukagira hau wiki kuitukagira hau ukira gutumitwo kamba gutigana nakio wambe ugucie mucingo ucio roreka wambe wenjoy mucingo ucio tondu wiriga andu riu guthinja mathinjaga menda thaa ici na mitura na andu irarugirwo ro hau barabara mitwe iratherũkĩrio ro hau gutakiri mundu ungituika so much interest atiri they don't kwi maundu maingi muno mathiite macenjetie na iheo iria riu ciakiheanagwo mahinda macio no wonaga andu aria magiukite na kukwanyura moka makuite makuanitie andu a Nairobi no kerwo ume na hurumbaru matunge riu na no amenya ni gucuka maracuka na matatu riu andu maturu ni magurire mitakaya mundu ambataga uriri enda weciria guthie gicagi koguo na ciana igiciarwo no ũraciona ũrĩ o hau nĩ marakuona o nawe nĩ marakumenya ũndũ ũtũragwo makuagĩra indo so they matirĩ na expectation iyo thaa icio no ũrĩa mũndũ etagĩrĩrwo atĩ andĩko nĩ aroka rĩ wĩna ũroga kĩa nĩ ũke kana ũikare no rĩu thaa ici maũndũ nĩ magerire mũno maũndũ nĩ magerire mũno gĩtowero rĩu thaa ici gũtirĩ atĩ ũndũ ũgĩkorwo atĩ wĩ so much interesting atĩ gwakinya atĩ nĩ thigũkũ ya Christmas atĩ maũndũ marĩa matũmaga andũ makaigua mena anticipation ĩyo atĩ thiguku ya Christmas wacoka ukaigua ringi kwa your brother hau kana kwa your neighbor hau ni mathinja gwika buri karaire gakingeo kwina mburi mathinja koguo riu ni maruta ndara hau maruta ndara cia gucina riu na inyu mugagitindo hau mutingitaha nginya mai hapana tere na ona tere thiguku andu magiukagira tene tene nigetha muruge cabaci sincerely speaking thaa ici nginya onagikora mici ati thiguku na ni thiguku kora nginya cucu wanyu kana mutumia aku kirahagira kamukimo na gutengeria nguku na gutengera gutindo kugitana na nguku mutengererie nguku nigetha munyite nguku muthinja riu gutikoragwo maundu macio nguku andu mararia uriria mekwenda any other time gwecia things have really changed wakinya nikio rona gutiri ati na uyu ati ta kwi mundu ati wetereire ati thiguku ino uria twamia no ritu wiho there is nothing wathi na kuria gicagi ugukora oguo tuikaraga no guo ritu gutiri undu ucenjetie wanyu mwatheraga kuma guka wanyu muthenya ucio wa thiguku na makenjwo na muthenya wa thiguku nginya cucu wanyu agekira nguo ya mahua kwanja cinema ya ngoroba ndi thiguku gutiri undu ta ucio riu thaa ici maundu macenjirie riu ni ukora guka wanyu na ngambuti o kuu na ni thiguku ukamuragia guka ko taramenya muthenya akuria iriku yaki ni yaki riu njike atia ndari na riu aca ndari na riu oko ni kuria ni araria wega na ndetereire ati hindu ati niguo agathinja aca ni akiraga agathinja ni akiraga agatwita tuthie turie gaburi ke hau exactly so there isn't that much na gutire na pomp and colors cia mahinda maya tondu thiguku ithiete na mbere na he kwa ingo by the way iri uko guo tumiriganire kinya uguo ona ri ndaiguite mwaka gutahurirwo nyimbo nyingi cia Christmas ria corona yauriwo nyimbo nyingi cia Christmas iri ya corona gutiaringirwo na rumwe aca